Rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩthiĩte na mbere kũringa, arĩmi aingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩmera ĩtiganĩte, kũrĩa morĩtio kũgũra mbegũ certified na iria ihĩtũkĩtio nĩ thirikari. Arĩmi betĩkĩre kũhanda mbegũ iria ciagĩrĩire, mbegũ iria certified, na nĩgetha mahote kuona maciaro mega. Tucoke turirikanie arĩmi maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩmathiĩte macenjetie mũno makĩria, koguo nĩ wega makahota kũmenya nĩkĩĩ mangĩhota gwĩka ngũrani na ũrĩa twekaga hau kabere. Maabithaa kuma rũhonge rwa mbegũ cia kũhanda gũkũ bũrũri-inĩ Karo maugĩte arĩmi mangĩkĩrĩra ũrĩmi wa mbegũ ici magetha mao no mongerereke. Mvua imeanza, kile kitu tunahimiza wakulima wakati huu ni waanze kufanya ile tunaita hata ikiwa mvua kwako haijafika vizuri, ile tunaita dry planting. Dry planting ile ambao unapanda kabla mvua haijakuja, ili wakati mvua ikikuja inapata vitu zako siku kwa mchanga na utapoteza maji yoyote ambao ni ya mvua, na utakuta watu saa zote wanapata, wale wamepanda mapema ndio wanafuna zaidi kushinda watu wale wengine. Wakati wa kupanda pia usahau kununua ama kupata ile mbegu tunaita certified seed. Tucerete mũgũnda-inĩ wao no ũrĩa ũhũthagĩrwo gũciarithania mbegũ na mĩngũrwe ĩtiganĩte ya matunda, arĩmi makĩũrio mangĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu thĩna wa ng'aragu no ũthire bũrũri-inĩ. Wacha tuwe tunaenda tunapata ile mbegu ambao imekakuliwa na ni mbegu mzuri, na hiyo ndio tunaweka kwa shamba. Na wakati wa kuweka kwa shamba tukumbuke ni lazima tuweke pamoja na fertilizer, kwa sababu mbegu ama mmea unahitaji kula kama binadamu. Arĩmi metekere gũthiĩ ituo cia Karo nĩgetha macemanie na ataaramu, mathome gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, mamenye kinya ũhoro wa weather forecast, makamenyaga tarĩu mbura nĩ yanjia kuura, ĩkura igana atĩa, nĩkĩ tũngĩhanda mahinda ta maya, na nĩgetha tukahandage indo iria igũtake mahinda maraihu na mbura ndĩgwĩtĩkĩria. Na nĩguo gũthomithia arĩmi aingĩ, rũhonge rũrũ nĩ rũthaganĩtie mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma gatagatĩ wa bũrũri. Mũthĩ wa Aramithi na Jumaa ya kiumia gĩkĩ, wabici-inĩ cia Karo mwena wa Delvi ũgĩthiĩ Kandara. Nĩ tũbangaga monanio ta maya tũbangĩte wa kana na wa gatano wiki ĩno, na nĩgetha tũrenda ũhoro ũcio ũkorwo o mwaka tũgakorwo na monanio ta maya, na nĩgetha arĩmi a Murang'a na to Murang'a tu, Kenya yothe tarĩu monanio maya tũgũkorwo namo, tũgũkorwo na technologies, tũgũkorwo tũkĩonania iria cia andũ arĩa makoragia mbembe kũrĩa Gĩtarĩ, andũ arĩa makoragia macungwa na kũrĩa Mombatha, andũ arĩa maigaga njũkĩ na gũkũ Baringo, kuo mathomo mothe magakorwo me gũkũ, tũmetaga na Gĩthũngũ one stop shop. Gũkĩrĩ ũguo maabithaa ngirigaca na ataaramu a ũrĩithia wa mahiũ mathingatĩtwo gũceragĩra arĩmi matũũra-inĩ. Thirikari nene ona thirikari cia county government cigerie kuongerera extension officers, nĩ tondũ kũringana na research twĩragwo atĩ he extension officer ũmwe no currently no acabire arĩmi 4,000. Na horo ũcio nĩ mũritũ mũno. So nahimiza wakulima wakuwe na kuja functions kama hizi, sababu watapata kujua teknolojia mpya kwa mbegu, kwa machine ambazo zinaweza tumika hapa hivi na wakulima wetu, amongst so many other things. Iribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.